Tariki 12 mweri wa keri mwaka wa 2026 na mwihoko wakwa ni ati ni uratwamukira na njira igwete haria hothe uratwamukira na wigutindia thayo na moko mere gukunyita ugeni na gukwamukira thiini wa mutamburuko wa kiheo kabiru miaraho ya umuthi tukuroti gukumenyithia maria makinyire metha itu ya mohoro ni njitagwo Wangari wa Kimani mutwathiriri na njira ciiko etagwo Vivian Wangeshi tukiambiriria ni ati riu kiama kia UDA ni kereirie hari kambini nini cia gucagura atongoria a matura. Commissioner wa kiama kiu Mary Mutinga kwa sababu kaunti-ini ya Tharaka Nithi augite ati ithurano ici itigucokerwo icigo ciothe ende ni icigo iria atongoria matakinyetie kura 50. Icigo icio ni Itunga, Marimanti na Chakaringa. Oho Matinga ni athite na mbere na kuga ati mutongoria wa kiama kiu ariwe mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni ahaririirie huranire iturwa 200 marihe na maceceni cia wikia wa kura na niguo guthondekera mweke muingi kwiyumiria na gukorwo makirwira utongoria matura-ini. Mihango ya wiyandikithia igatirihwo tariki 21 mweri uyu turi mwaka wa 2026 nacio ithurano itafanio tariki 7 mweri wa gatatu. Tunarudia hizi kura tarehe 7 mwezi wa 3. So hii ndio maana tumekuja huku na sio hapa peke yake. Tuko watu wangu, all my representatives wako kila constituency na constituency zingine kwa sababu ni kubwa tumegawanya watu 4. Wawili tunaweka wawili pande hii wawili pande hii, na leo tulikuwa ni kufunza watu jinsi ya kupiga kura. Hii ilitokana na president alisema turudie hizi exercise kwa maana kuna watu hata hawakupata kura 50. Wengine walipata 3, wengine wakasemekana ni unopposed, lakini president akasema lazima tukue na competition, watu wakuwe wengi, na tunamshukuru sana rais wetu Dr. William Samoei Ruto ametoa waiver kwa ile shilingi 200 tulikuwa tunalipa 200 shillings kila polling station. Kila polling station unalipa 200 ndio ukue candidate uchaguliwe, lakini sasa hakuna kitu tunalipa. Alisema kuna njaa na watu pengine wenda ikawa kupata 200 ni changamoto, akasema hiyo itolewe, lakini watu wajiandikishe kama watu wanaomba kiti ya party. Pia wananchi vile wamejitokeza wamekuja kwa hii sensitization, na najua hapo mbele kutoka tarehe 7 tutakuwa tayari uchaguzi ambao kuja wale ambao walibahatika kupata zaidi ya kura 50. Najua kwao kama vitu vyao na hizo nafasi zao zitakuwa na ugombezi, zitakuwa zinagombaniwa, lakini pia watajitokeza ndio wengine wale ambao wakuchaguliwa ama wakufikisha hiyo idadi waweze kuchaguliwa. Tugithie na mbere ni ati gikundi gia kuruirira ihoto cia umundu kaunti-ini ya Naikuru giukiriire wagi wa thayo uria wonekete guthie na mbere na kuongerereka, makiendekithia thayo gukorwo kigacirithio. Makiaria mari Naikuru, gikundi giki kiugite ati mitaratara ya mwanya ni ibataire gukorwo ikiambikwo na niguo thayo kugacirithio, na makiria riri twerekeire hindi ya githurano kinene. Muga augite ati thirikari ni ibataire kugia na miario ya uria gukugia na thayo guku bururi. If we can be having much more conversations happening at the national level on matters of peace, then you can imagine what is happening here, what could be happening here. Because everything that happens at the national level in one way or another gets itself at the county level. So whether it is incitements that happens at the national level and no action is taken, you will find it happening here, because right now then we are having the conversation of 2-term and 1-term, and you can imagine how divisive that is. So that then at the local level, when you are associated and you are seen to be coming from a community where a leader who says 2-term or 1-term comes from, and you are beginning to have a different conversation at the local level, then you actually targeted. So if we can
Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ kũgacĩrithia thayũ tũkwerekera kũngĩ na kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Meru Jotham Kĩrĩmi nĩarugũrĩtie mũbango wa gũtheria taũni ya Makutano na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Ng'arisha Makutano. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũtheru taũni-inĩ ĩyo na kwagĩrithia ũthaka wa taũni ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩu, Kĩrĩmi nĩatigĩrĩirie andũ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũtheru na kũria andũ kũgĩa na ũmenyereri makĩria kũrĩa marathiĩ na mbere na kũrutĩra wĩra. Oho nĩorĩtie ahũri biacara kũgĩa na ũmenyereri makiuga magĩe na indo cia gũkoragwo magĩkĩra gĩko. Ihinda-inĩ o rĩu nake mũjumbe gĩcigo-inĩ kĩu Caleb Mũtethia augĩte atĩ anyiti itemi kana nĩatarĩirie anyiti itemi na kuga atĩ taũni ya Makutano ĩrutaga wĩra mathaa 24. Jana tumekuwa na mkutano na viongozi wa Market Development Committee ya Makutano ambao tulipanga mambo mengi, mikakati ya vile tutaboresha maisha ya watu wa Makutano. Na jambo kubwa ambalo limetufanya tuje leo ni mambo ya kufanya usafi. Tutakuwa hapa na clean up ambayo tunasema Ng'arisha Makutano, na tutakuwa hapa tarehe 6 mwezi wa 3 ambayo tutakuwa na viongozi wetu, tutakuwa na watu wengi, wana biashara pia watakuweko. Na tumesema ya kwamba tunauliza wafanyabiashara wote na watu ambao wanaishi katika maeneo haya Makutano ya kwamba wajue wakati gari yetu ya kubeba taka inapopita. Inapita kutoka saa 4 mpaka saa 6. Kwa hivyo hatutatarajia kwamba watoe takataka yao baada ya gari kupita, kwa sababu waste management ni kitu ambayo inataka collaborative efforts between us, the government, the representation and also the people. Kwa leo tumekuja kama vile manager amesema tuonyeshe vile inafaa ifanyike, na alafu tutakuwa na siku moja ambayo kwa kila mwezi tumetolea siku moja ambayo tutakuwa tunafanya hii usafi, and we're going to be very committed kwa hii. Tũgĩthiĩ na mbere arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrehe ũrũmwe ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ kumana na mbara cia ũkabira mĩaka yũkĩte, na ũrĩa wonekanĩte rĩu kuonekanĩte atĩ Narok ya mũhuro ya irathĩro ithũĩro na mwena wa mũhuro Naftali Kipkuen nĩ anyitithanĩtie ikundi 700 rungu rwa nembo Inua Vijana of Peace Tournament kaunti-inĩ ĩyo. Akĩaria nĩeranĩtire atĩ kana nĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ na ĩrĩa ikarĩkĩrĩra mweri wa kana, na kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na gavana wa kaunti Patrick Ole Ntutu magakorwo magĩkinya na kũnyitanĩra nao na kũhunjia thayũ rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Tuko second edition. First edition tulikuwa nao 2024 pale Narok South. 104 teams zilikuwa zimeregister. So second edition ni kubwa sana. Tumeamua kufanya kaunti mzima. 700 teams have registered. Kwa hivyo hii tournament run for the next 3 months from 24th January ambayo tulilaunch pale officially mpaka 26 April finali ya kaunti mzima, ambapo tutakuwa na teams 35. The best team by award ndio zitakuja pale county finals, ambapo tutakuwa of course na wageni wengi sana ambaye pia ni marafiki zangu. So far nime-engage governor ambaye ni Patrick Ole Ntutu, governor wa Narok County, ambaye atakuwa chief guest, na yeye pia ndiye atakuja kwa award zile teams zote ambaye zitakuja county finali. Za teams tukakatashwa, hatukukosa pesa ya kuregister teams. Na kwa sasa hii tunaendelea na hii tournament ya Naftali ambaye ni peace tournament. Kwa hiyo ile kitu tunataka kuomba wenye wanahusika wote na mpira, naomba tuache mambo mingi tuweze kusupport Naftali, kwa ajili Naftali anakuza vijana sana. Tuko na vijana kama Onjuari mwenye anachezea Tusker. Huyo kijana alikuwa tournament ambayo ni ya Chapadimba. This is Inua Vijana Peace Tournament by Friends of Naftali Kirui, second edition. We did one last year in Narok South. This time round we are doing it for the whole county. We have over 700 registered teams
and play is ongoing in all sub-counties. The first finals that we'll be doing is in my place later, that is 27th of this month. Tulikuwa na games kwa leo na game yenyewe, timu yenyewe ni Inua Vijana Peace Tournament na mdhamini alikuwa ni Naftali, na asante kwa yeye kwa sababu alikuja na idea ya kwamba itahusisha vijana ili wakuje wajioneshe talanta yao na pia kuwatoa vijana katika vijiji na kutumia vitu mbamba ili tukuje tu enjoy game. Riboti yo igutueka nyaga kwamba guikiria kwa ndagika oro nini ndugathi haraya ni tugucokereria tukumenyithie mangi. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ugikorwo na wigi tabarira citu ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhi kana WhatsApp. Namba itu ni 0795 789804 0795 789804 kana email itu niyo info@kiheotv.co.ke. Tomugate wiki uguria mundu muoyo indi kiugo kiumite kanua-ini ka Jehova ni gituragia mundu muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo wa kukubeba msalaba. Lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, haleluya. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rucini nyitanagira na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Wina Ministry tabarira-ini ya neno la uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa hata kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandiko, ukahoerwo na ukaheo mwihoko muturire-ini. Neno la uzima nitugie kariko. I love your voice. You have led me through the fire. Mwangaza wa Neno FM, shesheni ya redio iria ikurehagira umemerekia muthuranire. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitana na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mugaterevana kinyagia thaa 2 cia utuku, na kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Mwiroreri wa Kiheo TV utangimenya kuria umite ndungimenya kuria werekeire, na nikio nie Wangari wa Kimani ndikurehagira ciaga tene thiini wa Kiheo TV. Hihi uri weyuria matura matiganite metirwo guo niki? Wa muhiano itura ria Gathara-ini, Githurai, Ting'ang'a,
kirigiti gacagati ka maingĩ. Hihi nĩ ũrĩ weyũria ũrĩa maũndũ mekĩkaga na ũrĩa mekagwo na hau kabere? Nyitanagĩra na niĩ Wangari wa Kĩmani thĩinĩ wa tabarĩra ya nyĩmbo cia gatene, tugakorwo tukirunga matatũ tukĩũhĩgania oro ũndũ ũmwe na gũcanjamũka na nyĩmbo cia gatene. Donete tawariganĩrwo atĩ Ngai nĩ wanyũmbire, ithe naguo mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Rĩrĩa niĩ ndanyariirĩkĩte ngorwo nĩ thayũ na gĩkeno, o rĩrĩ ndorĩtwo nĩ hinya Jehova we oke mwĩhoko. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint hapa, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo njoo nami, twende Kemuma. Vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi njoo nami, engineering system wa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Hihi nĩ ũrĩ waikio no nĩ abithaa wa birithi na ndũmenya kũnyitĩra kĩ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ihoto ciaku, na hihi nĩ ũĩ atĩ wagi wa ũmenyo ndũngĩkũgitĩra kĩwatho? Gatiba na watho wa bũrũri irabatara ũtaũku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ ũguo nĩ tũrĩkoragwo na gĩikaro na mawakiri matiganĩte tũgĩkũhe mweke wa gũkũrana ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ ihoto ciaku, na oho tũgagũthomithia maũndũ marĩa ũbatiĩ na ũtabatiĩ gwĩka kĩwatho, tũgagũteithia gũthathaũra ũrĩa watho ũroiga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũramati na ũgai wa indo, wandĩki wa wĩra na ũrĩhi wa magoti, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. For the first time nĩtũkũreheire tabarĩra ĩrĩkoragwo ĩgĩkuruhania maũndũ mothe. Tabarĩra ĩno ya mwanya ũkareherwo nĩ Francis Wairura. Nĩ mũthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere Kĩheo Kabirũ mĩaraho na kĩeha kĩnene na ciũria nyingĩ nĩ igũmĩire aikari itũũra-inĩ rĩa Eremeti wadi-inĩ ya Songo Narok ya mũhuro, nao nĩ thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 14 na ũrĩa nĩ mũrutwo gũtũngio agĩthithanio na ĩrĩa icũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Kũringana na arĩa meyoneire arĩ hamwe na cibũ wa mwena ũcio, mũirĩtu ũcio Peris Chepng'eno wa kĩrathi kĩa 7 erĩkanĩte kũhũrwo nĩ nyina o nginya gũkua kumana na mahĩtia ma kĩmũciĩ. Peris arakuire akĩhũrwo rĩrĩa aragũire. Mwĩrĩ wake nĩ ũrĩ gũtwarwo nyũmba-inĩ ya ikari nĩ tereri ũthuthuria ũkĩrĩkĩrĩria ũgũtabanio na kwĩrĩkanĩte atĩ njũragano nĩ ciehĩrĩirie makĩria gĩcigo-inĩ kĩu, rĩu mũingĩ ũkĩũrio kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. Na nilipokuja tukaongea na familia, tukaongea na wanakijiji, na nikajua ya kwamba huyu mama wa hii familia aliweza
kuchapa mtoto, ama aliniambia yeye mwenyewe aliniambia ya kwamba aliweza kuchapa mtoto kulingana na ile makosa alikuwa amefanya, na alipofanya hivyo mtoto akaweza kusirai hapo, na mtoto akachukuliwa mpaka hospitali, na kufikia hospitali daktari akaambia familia ya kwamba mtoto ameaga. Mtoto anaitwa Peris Chemngeno, grade 7 Kichapa Comprehensive School. So niko hapa ili niweze kutuliza familia, kutuliza wanakijiji, na ninataka kuhakikishia familia na wanakijiji ya kwamba huyu mtoto atapata haki kwa sababu sheria iko, na ninataka kuhimiza wazazi ambayo wako hapa, kama mtoto amefanya makosa, si suluhisho kuweza kumpiga yeye ama kuchapa yeye, ila unaweza enda kuripoti yeye kwa ofisi yangu ama kwa police station kulingana na ile makosa amefanya. Tulipatwa na mstuko ama hofu kubwa sana kuhusu kifo cha huyu Peris Chemngeno, sababu huyu mtoto alienda ama kwa njia ambayo hatukujua sana. Sasa uzuri ya serikali mmekuja ili tufuatilie, tufanye uchunguzi kamili, tujue kifo cha huyu mtoto, sababu kama sisi kama vijiji tumetatanishwa sana kwa hii kifo. Sasa naimiza wananchi tujaribu kutulia. Kama mtoto amefanya kosa, kama wananchi, kama sisi kama nyinyi kama wananchi ama wakaaji wa hapa, tuweze kuripoti hiyo makosa ili sheria iweze kufuatwa. Na nĩ riboti ĩna kĩhana iria ĩgũkorwo ĩgĩtũtirihĩra kĩheo kabiũ thaa 7 mangĩ thaa 3 na tũgaicokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Ningĩ tũrĩcemania mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa metha ya mohoro, ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega na ndiuma wika thĩinĩ wa studio. Tuma na mwerekeri wakwa nĩwe Peter Gachara ũrĩa wakorwo akĩrĩ mwena wa ũhũri wa mbica. Tuma na MC Keheji wa Gĩtawa, mũhũri wakwa wa mbica kana mũndũ ũrĩa wakorwo akĩrĩ mwena wa live streaming. Tuma na Yvonne Kamande, mũtwathĩrĩri na njĩra ciĩko etagwo Vivian Wangeci, niĩ njĩtagwo Wangari wa Kimani. Ngakwendithĩria mahinda mega na ũrothiĩ na mbere na kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Ino ni station ya Kiheo TV.